tumpigie makofi DJ, tunakugoja na tukurikane wirathi na twirorera twithini wa mubango witagwo masomo bora kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wapi makofi yake? Tumpigie makofi akikuja. Wapi makofi ya Jaxijo? Haya Jaxijo yekenala mbona kiwa kutuniki harunda benya bendo ojube bito twendete na konganda ike maido matora maitu no kunyoro kanga wasakai maigande benya warora ni mwanga wasakai maigande benya warora ni wapi makofi ya Jaxijo? Haya, wapi makofi yake? Oi, sorry. Andu ake haro maikaraga mari akeni. Wapi makofi ya Jaxijo? Andu ake haro ni mwehariirie kwamukira mubunge wanyu. Are you ready? Dreda konyita ugeni mubunge wake haro Honorable Ndindi Nyoro. Wapi makofi ya Ndindi Nyoro? Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu sana. Haya, asante sana. Tunaweza keti. Wadosi wetu wa mashule zetu ambao ni principals wa shule zetu za day schools za Kiharu wakiongozwa na Mr. Garoya ambaye ni chairman wao na pia principal wa Vidhuramji Academy, and all the other principals ambao wako hapa, our MCAs wakiongozwa na mheshimiwa Charles Mashigo na wale wengine ambao wako hapa, wageni wote ambao wamekuja Kiharu masomo bora, itonga ciakwa na ne waciari othe ya Kiharu, na pia hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi wa hapa St. Vincent na pia wa Maragi wakirepresent wale wengine. Muriega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũnyorokie Kiharu. Ketũigue tenti ĩno neno twambĩrĩrie neno. Tũnyorokie Kiharu. Tuthie tenti ĩrĩa ya TV ĩrĩa mekĩrĩirwo TV. Tũnyorokie Kiharu. Tũke tenti ĩno nayo tuone nĩ atĩa. Tũnyorokie Kiharu. Zote pamoja. Tũnyorokie Kiharu. Asanteni sana. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno aciari nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra ĩno. Nafikiria kuna mic iko on. Nĩ ũndũ wa gũka tabarĩra ĩno ya Kiharu masomo bora nĩ tondũ gĩthomo kĩrĩa gĩtũrehire ti gitũ tũrĩ aciari. Gĩthomo kĩrĩa gĩtũrehire nĩ kĩa arutwo, na koguo na inyuĩ kuoya mahinda manyu nĩngwenda ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũhe kanya ga kũmũtungata ta mũmbunge wa Kiharu. Nĩ njoyaga ĩrĩ privilege ya goro mũno tondũ nĩ njũĩ Kiharu kũrĩ na andũ aingĩ, na koguo kũhe kanya kau
nĩngwenda ndĩmwĩre nĩ thengio na Ngai amũrathime na athiĩ agĩtũteithagia kũruta wĩra o ũrĩa angĩenda. Hau hangĩ naho nĩngwenda congratulate thukuru ciothe cia Kĩharũ marepresentĩtwo nĩ our principals who are here and the learners, tondũ nĩ marekire wega mũno kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrĩga kũrelease last week. Congratulations to the entire Kĩharũ. Ama hata ningesema congratulations Vithuramji juu mko na bus. Asanteni sana. Guhutio maundu manini aciari, maundu maria Ngai atuteithĩtie gukorwo tuhingitie Kĩharũ, njoke ndirihe na masomo bora ya 2026 na nĩtũgũcoka twarĩrio nĩ andũ angĩ aiganona including our MCAs gĩthiĩ kũrĩkia. Mũthenya wa ira ndirarĩ kũrĩa Gaturi na ndirathiĩ harĩa Kahuhia mixed na ndirathiĩ Kahuro mixed harĩa Kĩomo primary Kahuro, nĩ tondũ tũrambĩrĩirie kũlaunch mũbango ũyũ mũthenya wa ira. No the main launch yuma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩyo tũrekire ũguo mũthenya wa ira nĩguo tũtigakorwo wa mbere tũnyihanyihie ngarama ya arĩa me haraihu, tũrona nĩ ithuĩ ahũthũ tũretwara, na mũno makĩria nĩguo na tũtigagĩkorwo na event ĩgũkorwo andũ aingĩ mũno tũremwo nĩ kũgĩa na event njega ta ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthĩ gũkũ tũrĩ township ward, na township nĩ thukuru ya Vithuramji na St Vincent na thukuru wa Kĩangage na cia Billy ward o kwambia kũrĩa Kĩandamirira gũka nginya Mũcũngũca gũthiĩ nginya Gĩkandu na iria ingĩ ciothe nginya Agĩkuũ tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na twĩ gũkũ thĩinĩ wa Maragi, andũ arĩa mũtoĩ Maragi thĩinĩ wa Billy ward ndĩrĩ taũni ona korwo kwĩna ciana nyingĩ ciũkaga Maragi maũndũ-inĩ ma administration kana maũndũ-inĩ ma gĩkura thĩinĩ wa Billy ward. Maũndũ maingĩ nĩ Ngai nĩ atũteithĩtie tũkahingia thĩinĩ wa taũni, na nĩyo ngwambia nayo. Maũndũ ma bara nĩ twĩkĩrĩte bara nyingĩ mũno rami. Ũngĩthiĩ kũrĩa area ya Mũmbi yothe ũgereire Billy primary nĩ twĩkĩrire rami in my first term, na taũni ĩkĩanjia gũkorwo ĩhanĩte headquarter ya county, na no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo. Nĩ twĩrĩga gwĩkĩra Kandundu rami, nĩ twĩrĩga gwĩkĩra area kũrĩa Majoice na kũngĩ kũingĩ, tondũ nĩ muonete ta harĩa MTN betũrũ-inĩ, na wĩra ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Na twĩna mũtaratara ũkwambĩrĩria wakorwo ndwambĩrĩirie wĩ hakuhĩ kwambĩrĩria harĩa kanitha wa CFF. Nĩ tũrekĩra kamburo twambatĩtie ũguo ga stretch kau gathiĩ gakaumĩra hakuhĩ Technology primary. Nĩ tũrekĩra no tũrathondeka bara na njĩra permanent ĩrĩa ya kũringa kũrĩa Kongo-inĩ Kĩangĩrĩ harĩa Kongo-inĩ. Nĩ tũrekĩra rami harĩa Vithuramji harĩa twĩkĩrire thĩinĩ wa harĩa hakuhĩ MTN petrol station. Kabarabara kau nĩ gagũthiathia gathiĩte tũrathiĩ rescue. Mwena wa Billy ward nyambĩrĩirie Kĩanda nĩ twekĩrĩte rami first term ĩrĩa ya mwena ũrĩa ya kuma harĩa borithi ĩrũgamaga gũthiĩ nginya Kambĩrũa gũthiĩ gwa thamaki. Ũcio nĩ wĩra wa hau kabere, na tũgĩcoka tũkĩrũmĩrĩria kuma Huhi gũthiĩ Mũthigĩrĩrĩ gũthiĩ nginya Mĩrira, na nĩ tũrĩkĩtie na tũkĩrũgia barabara ĩyo kuma harĩa Mũthigĩrĩri ĩgĩthiĩ nginya Kambĩrũa. Ũcio wĩra wothe nĩ wa first term kana tamu yakwa ya mbere, na nĩ tũracokire tũrekĩra rami njega mũno, the best quality. Ndejo ĩno you can bear me witness. Barabara ĩno ĩrauma haha Maragi gũthiĩ njĩra ithano nginya Kamwembe-inĩ, quality ya bara ĩyo ĩ igũrũ mũno na nĩ ndĩku. Na nĩ twacokire tũgĩkĩra rami kuma harĩa Ndikwe gũthiĩ Kĩria, no ĩraserve aikari a Billy ward. Na mahinda-inĩ maya tũrĩ na hau kabere hanini nĩ tũrekĩrire rami kuma harĩa Kayahwe gũthiĩ Mũcũngũca gũthiĩ nginya Gacarũ, na tũrenda ĩthiĩ ĩriumanĩra nginya kũrĩa Bombo nĩguo maũndũ maikare wega mathiĩ manyorokete. Tũrĩ ona bara ĩngĩ tondũ twĩna nginya andũ keheange nĩ kariũa hanini mũnene. Asante sana, nimeshukuru. Wacha nichomeke na jua leo. Ona inyuĩ mũthuraga kwĩna riũa. Asante sana, nimeshukuru. Tafadhali, asante, nimeshukuru sana. Tupigie huyu mrembo makofi. Thank you mono. Nimeshukuru sana. Thank you very much. Vikings, thank you very much.
na upewe kiti hapo high table. Tondu kwina andu a Kimathi ona